Tuthi Nanyuki kuria ceceni ya Inooro FM iria iri rungu rwa kambuni ya Royal Media Services ni tafanete igongona ria gucokia ngatho kanitha-ini wa AIPCA St Paul Nanyuki county ya Laikipia kumana na ikuru iria ceceni ino ya bateire na gutuika ya gwitikirika guku bururi-ini na makiria bururi-ini wa Mugikuyu. Mashabiki ya Inooro FM ni mekinyetie kwa wingi kunyitanira na memerekia na Inooro FM aria meranire umemerekia mukaru guthie na mbere. Murugamiriri wa ceceni ino wa Jiko wa Gitonga ni atugiretie muingi uria utumite Inooro ikinye hari eri na kwiranira ati kambuni ya Royal Media Services no iguthie na mbere gutigirira ati ni makinyaniria ndumiriri ciothe cia umemerekia mukaru. Nyagai mwaini thini wa ceceni hakuhi nawe tukoragwo na mukurino niye gitagwo njuguna hawi mujambo neurano na ndigatiganwo nginya Jesu ndigatiganwo nginya Jesu egejaja tutondekera agicoro gucoka ri ndakuringa kahora hari na thina nditakora pari mwenyewe Jeremiah Kimani haha tukinyite twakinyirio ni mahoya rekei tutikanoge guthi na mbere kuhoera bururi witu tondu mundu no afange mifango yothe no Ngai ekuga mifango yo ndigwikika na muthenya wa muthi ta mucio watu binota na Inooro FM tutinoka gwika maundu mangi ithwe tukire kwira Ngai ni wega na kumucokeria ngatho inywe ta mashabiki ate mundu ikara uguo karwe kwa cera akoria tabarire ne werehagwo no na ngaigua wa menya no ngamenya ceceni ni rathikiririo nie ni ihoya riakwa na niguo njiritwo ni athuri na atumia othe ati rita rimwe muthenya umwe wa mithenya ugatigirira SK Macharia ni athoma kanitha ino ya Gathinduru tutindanie nake tondu noe muthuri uria webue Kenya tuiguaga akiuga maundu ma bata na mega nekaga ciiko ihutagia Ngai.